Muingi wa matura matiganite thiini wa wodi ya Mukurweini Central magunikite na mai ma kurima o hamwe na ma mahuthiro thutha tabarira iria ya maheaga mai hau kabere kurikio thutha wa gukwama kwa ihinda ria miaka 7 ni thogora wa iguru wa marihi ma thitima. Na nikoretwo hete andu itura riri service njega ona gutuika na wacokire ugikinya handu ugikwama ni tondu wa gukorwo wina thina wa kuriha bill cia thitima tondu muradi uyu ukoretwo wina bill irakiria makiria milioni 1 turuma. Na ni tondu woguo andu itura riri ni maremio ri gucokanagiria mbeca icio cia kuriha Kenya Power na muradi ukihana tonge kuara kana uthire. Na muthenya wa muthe turacokia ngatho tondu ni tuhotete gukorwo tuonete mbeca cia ku revive muradi uyu na cia guthondeka water irrigation ya guku ngima-ini na muradi uyu unyitanite hamwe na muradi munene tukoretwo tugika guku Mukurweini wa makiria milioni 23 aria makoragwo magitambirio mai maya mangima-ini icamara magikenerera mutambo uyu mweru wa sora makiuga riu ni megucokereria urimi hatari guoya wa hathara ya marihi. Tuguthi na mbere na kurima tugutaithika na andu ni makurima indo mariendagia cia mai makahota kwihe irio na kuhota kurihira ciana ciao school fees. Tukakiona ni wega muno ni undu wa mundu gwitwo mheshimiwa na nigetha na ithuĩ tuhote kwĩbanga wako mundu ni mboga ni arihandaga ko ni nduma mu ni arihandaga gutari na marihi manene ma mbeca. Mubunge wa Mukurweini John Kagucia augite ni kurabatara mbeca ingi makiria niguo gutigirira muingi wothe wa Mukurweini ni wakinyirwo ni mai ma kurima micini yao. Ukwenda gwika ni gwetha mbeca ingi nyingi makiria nigetha tuthi tukiexpandaga muradi uyu tuhote gukorwo twina andu ingi mangihota ku benefit makiria na plant ta cia solar nigetha tuhote ginya gukorwo twina muradi ungi murimo uria tuhote guthondeka pia icamara na kuria kungi nigetha wira ucio wagirire. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo.